he andu maragwetira ora bara cianyu nyinaga nyihanyihia kanua nukamenya nie ile kitu sisi tunataka kuambia hiyo watu wote wanazunguka hapa. Ile kitu atejokere jokere oringi tugutida hau turaina regere mwe turainera mubunge wa Gikuyu tumuine ringi nimukuina wega muno to yongi tukuina nyinaga nyihanyihia kanua nukamenya nie tungigakora akiaria cia Rigathi wa Gachagua ni akamenya na ithuĩ tũrĩ arume na tũtiathĩte maĩ gwa ithinga no na ithuĩ tũikĩirio kura nĩ inyuĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũhete hinya andũ arĩa mararagia kũrĩa ira he andũ maragwetira ora bara cianyu nĩ maragwetira magwetira mwatuthuria tugeka ciaca kana tukamurutĩre wĩra mũgĩthura Rigathi wa Gachagua nĩ mwamenyaga kana mũtiamenyaga nginya tũrũmĩrĩre na ihinda rĩrĩ mugĩte mũtongoria witũ takĩrĩma nĩ mũmũĩ mũtiuga nĩ mũmũĩ kana nĩ mũrenda mũtongoria ũngĩ nĩ mũrenda twethe mũtongoria nĩ mũĩ mũtongoria wanyu wa kĩrĩma gĩkĩ etagwo atĩa ndio andũ acio marathi gwatha atongoria no kwa matiramenya na ninyi nĩ mmahete wĩra. Jambo la pili mimi nataka kusema nikimalizia, Your Excellency, sisi tumeshaambia hii watu wazunguke wafanye mikutano, wafanye conference, wafanye seminar, wafanye workshop, wafanye kila kitu, lakini iko kitu moja wasiguze. Wasiguze nini? Wafanye mkutano, wafanye conference, wafanye seminar, wafanye workshop. Wasiguze nini? Mlima iko na mwanyama haina. Anaitwa nani? We mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, we umiririe muno ta muting'a wa ngara. We umiririe mateke na ithuĩ nĩ tũkũrĩa na twĩgathime. Ona wamenwo ona wanyũrũrio arĩa maikagia kura, arĩa manenehetie andũ acio marakũmena nĩ andũ arĩa maikarĩte haha na marakwĩra na makũmĩrĩria we thiĩ na mbere, no thiĩ na mbere muno, na we umĩrĩrie muno no menye tũrĩ aingĩ na tũrĩ aingĩ muno thutha waku. Na andũ acio ndamahe no TV mangĩkenda gwĩka nĩ kũhenia marahenire na marahenahenia atĩ mena mũcemanio. Ndiramenya mena ndeto njũru ũguo na makarehe gwitũ Nyandarũa nĩ Mũnyandarũa gwĩ kwega. Rũciũ rũngĩ akorwo menda kũrumana no no moke gũkũ kwanyu. Nyandarũa nĩ ndarega kana tiguo moke gũkũ kwanyu Nyĩrĩ. Nyandarũa matingĩruta mĩtugo ĩyo rĩngĩ. Kũu gwĩ seneta ũkoragwo ũrũgamĩrĩire Rigathi wa Gachagua wĩtagwo Kaba Methu na ndangĩtĩkia ũyũ. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra, nĩ mũkũmũhoera, nĩ mũkũrũgama, nĩ mũkũmakania na mũmakania muno makĩria. Ngai witũ amwende na amũrathime. Ngai witũ amwende muno, nĩtũmwendete mũno. Wa Kigumo, Mheshimiwa James Munyoro, Mheshimiwa wa Kigumo kule Nyĩrĩ mũrĩega no mũikairie. Niĩ njĩtagwo Munyoro, ndĩ mũnjumbe wa kuma kũrĩa Mũrang'a ka constituency yakwa nĩ Kigumo. No ũmũthĩ njũkĩte mũnene witũ kuma Mũrang'a, angĩ macarie kuma kũngĩ, kana twĩna mũnene ũgũtũrũgamĩrĩra. Twĩnake nĩ mũrenda tũthiĩ nake? Rekei ndĩmwĩre thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩthurire na tũtikaneũrie kĩũria tondũ tũtiahĩtĩtie. Na kura ya president twathurire President William Ruto na Rigathi wa Gachagua.
na tutingitikira gutuike kuria twathurire na tukineana wega na gitio kinene uguo ituike ya kuhura mundu uria urarora maundu maitu. Ithwe Murang'a turugamite na njamba ino na tukurugama nake kinya riria inyue mugatwira ni mwanogio niwe, na niguo ndiraugire andu aya matuthurire matari moiga ithwe ni mwanogio ni ithwe tugutura turugamite na muthuri uyu. Ni muthuri wa kihoto, ni muthuri wa aragia ma na aruagirira andu aitu, na ithwe hari andu aitu maronera kindu niho turi. Ithwe gwitu Murang'a turenda turingirio bara cia mau turenda bona thie kianiriro kiumia giki tuone mbia, turenda mbeca cia kahua gaitu andu aitu mone kindu gia guikia muhuko. No tutirenda gutuike twambiriria siasa, twambiriria kwambia kurora no ugatuika ki ugeka atia mwaka wa 2027. Twina miaka itatu na turu Ngai mwega we mutangiri wa ita mwamukiri magongona tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya Ngai amurathime ginyeria hau ciari acio marikitie gutigwo ni ciana ciao. Andu a Nyerere na kio nenye muramutumite ne inyue nyonia inaguo kokoro ti inyue ni mucie wa Mau kaunti ino ya Nyeri ni mucie wa Itungati ta Rigathi wa Gachagua. Ndenda kumuria atiriri, ona hindi ria kwari na state of emergency ni twari na mutumia wetagwo Mukami wa Kimathi, ni twari na mutumia ungi wetagwo Field Marshal Muthoni. Ni mwirire kundu matigite ciana ciao? Ni muri muona mutumia utigite ciana ciao? Mwenama na niki ndironire maitu anyu agiteaneria mwana witu arathie kurogota ungi na ku tinyo muramutumite arathie tara kwenda gwake. Ndenda kumuhoya atiriri andu a Nyeri, muri andu ega, muthie na mbere na kunyitirira njamba ino itu, na tondu nie utuko wa mothe ni ngucoka gwitu Kiambu. Ndenda ndimutige na muhiki njamba, muhiki utangenywa iria ria mwana, muhiki uriroraga wagĩrĩrĩku wa mutumia wothe wa Nyeri County, muhiki wetagwo Anita Thombe. Anita kama kuone ithe matirona gekuo ona kanyihaga kagatingĩria irio cia mwana. Mwathani Ngai amũrathime amwĩke wega athie na mbere na kumwenda. Ngĩrĩkĩrĩria njuge Rick G baba witũ niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Mwangi, gwitũ nĩ Kiambu. Rĩrĩa ũkĩrora ũguo one tarĩ kĩruru, wone watigwo na mũndũ ũmwe, mũndũ ũcio agakorwo niĩ Wanjiru wa Mwangi na Wambui. Mwathani Ngai amũrathime. Haya, tuko na Mheshimiwa Bazuu, Mheshimiwa James Gakuya wa Embakasi North, njamba itu ya kuria Nairobi. Asante sana. Mathaa nĩ matengeru mũno, no ndingĩkĩaga mũgambo mona nĩ ingĩongerera kĩrĩ thabarĩ-inĩ kana tiguo. Na karũgendo gaka tũtiakĩambĩrĩirio na inyuĩ, twĩcirĩtie tũkĩrĩ na arata na tũgeciria thabarĩ nĩtũgũthiĩ na tũkinye, no thabarĩ ĩkĩgĩe na mĩtũrũ barabara-inĩ, andũ ndũĩ matingiuma mbathi mathiĩ magũrũ kana tiguo. Koguo niĩ ngũmwĩra twĩyũmĩrĩrie, tondu mbathi ĩno nĩtwagĩtonyire, no nĩkĩrĩ na thikũ iria nyaga mũico, na niĩ kĩrengũria mũnene wa kĩrĩma, tondu ndũkũbatara kũheo marũa mangĩ ma gũkwĩra atĩ mũciĩ ũrĩa tũrĩ tondu rĩrĩa tũgũthiĩ tũgakinya handũ andũ magatũ
mageciria ndawa yao nĩ gũtwatũranga tũcunjĩ marageririe gũtwatũra na county by county irarema